morning, family. How are you? Mwina thayo. Na ninde na thayo. It's a very nice and amazing morning. Mwathani atikira gutuhe nigetha tukorwo twi muoyo. And today is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Umuthi angagwaria githungu. Na nĩ thengiũ mũno all our subscribers inyuĩ mũkoretwo mũgĩ-subscribe channel itũ, mũkoretwo mũrĩ a kĩrathimo mũno mũgakorwo mũrĩ a kĩrathimo thĩinĩ wa ministry yakwa. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na o ta ũrĩa ndĩmwĩraga nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno ta ũrĩa mũtuĩkĩte kĩrathimo, na inyuĩ Ngai arotũma kũrĩa mũthiaga kũgĩe na kĩrathimo, arotũma mũgĩe na increase, na arotũma mwendeke na mũgĩe na favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No toguo mũnyendete ona mũtanjũĩ, amwe no kũnyenda ũguo tu mũgetĩkĩra gũtuĩka part of this ministry. Mwathani aromũrathima na inyuĩ amũrĩizĩre partners a kũmũteithia na nĩgetha nginya mũkinyire destiny-inĩ cianyu. Rĩu Ngai amũrathime inyuĩ mũta-subscribe-ĩte, tikirai gũ-subscribe mũkorwo mwĩ part of this great family ya Kate Ginger Official, kũrĩa tũkoragwo tũkenete hingo ciothe, kũrĩa tũkaga tũkamũcokeria ciũria iria mwatũria, kũrĩa mũkaga ona mwatũruma tũtimakaga, ona mwatwĩra ũrĩa mũratwĩra rĩmwe tũtimakaga tũkaigino, nĩ rĩmwe maũndũ nĩguo gũkoragwo kũhana gũkũ gwa Kate Ginger. And you guys are amazing people. May the Lord bless you. Na ngũririkanie tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wa Idyllic Hotel twĩ harĩa off Kamiti Road. Wauma harĩa Roysambu ikũrũkĩte ũguo ũgĩthiĩ na Kamiti kana ũgĩthiĩ na Kahawa West, wakinya ũngĩtinia Jacaranda Gardens right opposite niho ũkuona mũkawa wa Idyllic Hotel. Mita ta 200 tu nĩ ũgũkora wĩ mũkawa-inĩ ũcio. Ũngĩenda kĩharo gĩa gwĩkĩra ũhiki, tarĩu kwĩna mambura ma ũhiki, kwĩna ndĩa, ciana citũ nĩ irathiĩ kũgimara, ũkombuke tene nĩgetha ũgĩkorwo na kahinda kega. Nĩ handũ hega hahoreru na nĩ handũ gũ-connect na nature. Ũngĩkorwo na no wende ũgũka tu, ũke tu ũkome haha kaharo-inĩ gaka, no ũke tu, no gacai ũkũreherwo kana karanji kao, tondũ rekei ndĩmwĩre irio ciao nĩ thaka mũno, na nĩkĩo wa mũthenya ta wa ũmũthĩ tũgũgĩkena nĩ tondũ nĩo partners aitũ magatũrũgamĩrĩra video ino free of charge. Tũtirĩhaga kĩndũ, koguo githĩ matikĩrĩ andũ ega, na maũndũ mothe nĩ mega. Mena nyũmba cia gũkoma, mena swimming pool, mena andũ arĩa makoragwo matarĩ na thĩna wa adrenaline kũhaica, no ũrũge kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Niĩ hau ndĩmwĩraga ndingĩhota, tondũ rĩu ona mũkanda ũngĩgĩtuĩkĩra gatagatĩ rĩu ndakua kĩ, hatirĩ bata, kaba njikare ona gũkũ mũkĩra ũyũ, ndenda gũkĩra ngathiũrũrũka ngakinya mwena ũrĩa ũngĩ. No niĩ kũnjĩra haice kũu igũrũ, no nĩ kũrĩ andũ matakĩrĩ guoya, nĩ ũgũcuha ũkĩre kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ, na it's amazing place. Kũnda mũnyita ũgeni ũkai onao mũkorwo mwĩ part ya kĩrathimo kĩao, na nĩgetha tũkĩhote gũgĩtwarana wega. Rĩu rĩ, ũmũthĩ nĩ ndoka na ndirĩ mũkenu, tondũ rĩrĩ ndirĩ mũkenu we, no nĩ ndagĩũka. Yes. Thank you mũno, ndakũnyita ũgeni kuma rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya tũthiĩ tũmĩrĩkĩtie ũguo. Na ũmũthĩ twĩna mũtumia, a very amazing woman, nĩ mũkũrinũ, na he maũndũ ndĩrenda kũmenya megiĩ akũrinũ, na ndirĩ na mbara na mũndũ, na ndinoka haha nĩ ũndũ wa kĩ, no nĩ ndĩrenda kũmenya from a woman's perspective, na nĩ mũrata wakwa mũno, koguo nĩ tũgũkĩmaigua maũndũ macio. So prepare yourself, na ũkĩhihie, breathe in and out, tondũ no ũgũgĩtheka ũmũthĩ, tondũ ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ arakari, tũikara tũrĩ akenu hingo ciothe nĩ tondũ wa gũkĩrorwo nĩ Mwathani. Karibu sana nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkia video ĩno. Nĩkĩ ngeithia andũ tinda ũngĩnjĩra na moko. Njuga nĩ iganĩre. Nĩ gũkoragwo na ici magĩkaga wĩ harĩa. Mũroreri wa Kate Ginger Official, no nĩ ndĩkĩmwendete na tũtigũkĩũria tondũ nĩguo hihi gũkĩrĩ andũ na cultures ciao na doctrines ciao, koguo nao tũtingĩmatuĩra ũndũ na tũtingĩkĩũria. Nĩ watho ndiũĩ haswa kĩrĩa gĩatũmĩte wĩkĩrwo, no rwa kũrinũ rĩ ona thaa ici
Tũngĩkorwo kwĩ mahinda marĩa tũtabatiĩ kũgeithania. Watho na nĩguo mũtũgeithirie gũkũ nginya ibai nginya cia kũringana ũũ. Rĩu enda kũrehera watho wa gĩgwitũ rĩ ndwĩkũrana. Niĩ no ngĩa kũgeithia iguga nĩ matharaũ na ndigakũgeithia rĩngĩ. No rĩu nĩona nĩ ta rĩu haha njũka mũkũrino. Ndege kũmũgeithia. Niĩ ku understand. Nĩ kũmenya nĩkĩ kĩagiria ndĩmũgeithie. Haya, rĩu rĩ ngwĩciria na rĩu mũkwaga kũgeithania nĩkĩ? Nĩ hĩndĩ kwĩ hĩndĩ ya kwaga kũgeithania ũguo? Nĩ kũrĩ hĩndĩ. Na nĩ maandĩko mathanĩte. Kwĩ hĩndĩ atumia makoragwo mahinda-inĩ mao. Hĩndĩ ĩrĩa marona mweri? Matingĩgeithania? Hĩndĩ ĩyo rĩ ũbatiĩ nĩkũreka ngwerethe. Ngwĩraga ithuĩ twatũrĩtio nĩ mawatho. Rĩu rĩ haya anga nĩ ũndũ hihi ũkonwo anga to gwĩtũrwo menyekanĩte hĩndĩ ĩrĩa wĩho rĩ, especially atungatĩri nginya thaa ici nĩguo ndĩrona ta marageithio mũno. Ithuĩ tũgĩkora tũtiageithagia atungatĩri othe. Na niĩ nginya thaa ici ndũrĩte na guoya wa athuri a kanitha nginya makanitha maya mangĩ as long as wĩ mũtungatĩri kana wĩ elder ndikũgeithagia tondũ twakũrĩte tũĩ atungatĩri matigeithagio. No nĩ rĩrĩ rĩngĩ ndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ ndathiĩ maandĩko rĩ maugaga nĩ thahu na nĩ ndoka nĩ ndakũgeithia na nĩ ũrathiĩ gũtungatĩra andũ. So nĩ ũtanakĩhutia kĩrĩ guoko kũhutirie rĩ? Guoko nĩ kwau. Cokia kĩũria. Ti gwakwa. Nũ ũrona? Nĩ ni. No rĩu rĩ githĩ nginya ndwani expose andũ arĩa angĩ mamenye ũrĩa ngĩhana. Rĩu tikĩo wakĩonaga rĩu othe matirageithania nĩgetha ndũkamenyekane rĩrĩa wĩkuona rĩrĩa ũtarĩ kuo. No rĩu andũ meciragia atĩ nĩ gũkorwo andũ me reserved anga nĩguo ti watho nĩ rĩ. No na ngeithi rĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtinda mũkĩgeithania. Ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na corona rĩ andũ matirageithanagia tondũ ta rĩu mũndũ athiĩ na hau athiĩ kahinda kanini ta rĩu athuri oke no arenda gũtinda ngeithi na uma hau kahinda kanini. Mauma kahinda kanini rĩu nĩ arenda gũtinda akĩgeithania na no kũrĩ ngeithi. Rĩu akũrinwo nĩkĩo makũrĩte matekũgeithania. In fact nĩ ũthatũ ndionaga wanda mũndũ gũka kũnjũria nĩ ũgeithanagia ngũgeithie. No rĩu kĩrĩa twĩkaga ta rĩu ithuĩ tũĩ rĩ ta rĩu ingĩcemania na elder especially aingĩ amekĩra tũgoti nguo cia white acio na ndũkanatinde ũkĩgeithia acio matigeithanagia. Ithuĩ nĩ tũrehũthĩra ingĩcemania na mũciari rika rĩa baba witũ na mami witũ nĩ ngũragia baba ngũgeithie mami ngũgeithie na nĩ egũkwĩragia thayũ aca mwana wakwa tiga kũngeithia kana agakwĩra iganĩra na ndũkũiganĩra na ndingĩigua thĩna ndikĩoe watho na ngũrĩire ku. Rĩu rĩ he mũndũ ũranjĩrire na nĩkĩo ndĩratũmire ngwĩte na nyambe by the way ngũcokerie ngatho tondũ nĩ warĩ haha last time na appeal tũgũtware gwa ciana na nĩ ũrakĩrutire wĩra ũcio na ũrarĩ mwega. Ndonire tũ video Mwathani arokũrathima na agũtũmĩre andũ aingĩ agũtũmĩre partners agakũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ gwĩka that noble work. Na nĩ ndagĩkenire ona nĩ gũgĩtuĩka part and parcel. Na nyuĩ supportire mũno na ngĩcokia ngatho. Amen. Na thĩinĩ wa maũndũ mau mothe ũgoci wothe ũcokerere Ngai tondũ maũndũ mau twĩkaga tũgocithie Ngai na nĩ agocirwo biũ na ciana icio nĩ cia mũrathimithirie mũno ũguo tondũ ndakuire kĩrathimo kĩu mũndũ wothe warũgamire na ithuĩ kĩtwĩ wa mbere Ngai wa muoyo amũkinyĩrĩrie kĩrathimo na kĩrathimo gĩa ciana icio nĩ kĩrutaga wĩra. I know. So ona inyuĩ mwamũkĩre na arĩa othe mani support nda supportirwo nĩ andũ aku na wĩna andũ a bata haha matirĩ maũndũ maingĩ matirĩ nĩ aũreri manota na nĩ ndĩronire wĩra ũrĩa mũraruta na nĩguo ngwenda gũtuĩka part and parcel thiĩ ũrute wĩra wa Ngai tiaragia mũno. These are good people na nĩ andũ ega mandĩmendete na inyuĩ mwamũkĩre kĩrathimo kĩu nĩ kĩanyu. Thengiũ eroreri aitũ nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũcio wa Ngai wa ciana icio cia ndigwa na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa kiumaga mũndũ thutha eka gĩko ta kĩu tondũ the true gospel maandĩko marauga kĩhunjio kĩrĩa kĩama nĩ andũ arĩa mathiaga kũrora ciana cia ndigwa ciana cia ngoriai iria itarĩ na andũ a kũmarora na thĩni na atumia a ndigwa. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa kĩama koguo Mwathani amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Ruth na ona hĩndĩ ĩngĩ angĩgoka nĩ njũĩ no mũgathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Ngai witũ amũrathime. Rĩu Ruth rĩ
he kaundu katanangenia Katarakĩngeithia. iganĩra Karĩte nginya ũkaremwo nĩkĩ. Iganĩra. Ũranjiganĩrithia. Nĩ ngũkũmicĩte. aya tareke tambotige ngurie ma no rĩu tũkamake no gũkorwo twĩ busy na ke ngurie ta rĩu tondũ mũndũ nĩerwo iganĩra rĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ mũthuri waku rĩ na ũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩu rĩ na nĩ werwo iganĩre rĩ gũthiaga atĩa kana ona ndĩ ihinda-inĩ rĩu githĩ matiugaga nginya gũkanyua nĩ thahu Mũthuri na mũtumia ti thahu. koguo rĩu we niĩ ta rĩu ndarara ngĩkanyua ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũgeithia Kĩ tũrathumbũra ndĩrangeithia. aca nũĩ no gũkĩũria Okay. Rĩu gĩko kĩu wekĩka gĩtimenyekaga. Gĩko kĩu gĩtimenyekaga. Ningĩ ko ũtaragĩthi kũndũ. Rĩu rĩ he mũndũ ũranjĩririe atĩrĩrĩ. Ndĩrakwa ithuĩ twakũraga twĩ pure. Ũguo rĩu maũndũ mau wangona ndweciragia kana no ũthake kana ũroria thaa ici. Ndĩroria tondũ ndĩrerirwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ. Atĩ he mũkũrinũ ndonire ũkĩte nake hau ĩ. Na kathi ũmwĩre atĩrĩrĩ. Thiĩ akwĩre na akwĩre ma. Rĩu nĩ ndũmĩrĩri ũrakinyia. Rĩu nĩ kĩũria na nĩ ndĩrakũmire mũndũ ũcio tondũ nĩ ndĩramenyire nĩ maheni. Aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ he ũndũ waugire na wauga ũndũ ũcio rĩ ndiũ nĩ ata ndakũririe kana mũkomaga na nguo ici cia mabiriri toro. Rĩu akĩnjĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ nginya mũgĩkanyuo rĩ mũkanyagwo na nguo cia mabiriri. Nĩ coded language mũtigakĩke atĩ no rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ aranjĩra atĩ mũgĩkanyuo rĩ atĩ atumia maugaga Ore marakanyua. Wasara, Ibrahim, wasadakia. Wanu. Udah sana wena. Na bagi na masokini. Rĩu ndĩ araugereria guothe nĩkĩ? Nĩ ta rĩu nĩ ũndũ maigua okay. Hana ndeto. Nĩ ndĩrendaga gũcimenya wega tũcithĩrie nĩgetha tũmenye tondũ ndũngĩtirĩ hĩndĩ ũngĩka gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgamba ũguo tondũ rĩmwe wagĩrĩirwo nĩ gũkira ũgakira ki ndũ makorwo makirĩte ũũ. Nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia ũriri kĩũria kĩu? Mathuri matingĩkira. Tũkiraga rĩmwe piũ nĩwona gũkira ũũ ũthikĩrĩrie na rĩmwe ũgakĩremwo nĩ gũgĩkira ũgakĩgamba ũgagĩtana mami rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩta andũ a mabuku a Ngai atĩ nĩguo rĩu maũndũ macio rĩu nĩ aratũhenirie. Mũndũ ũcio aroririe nĩ mũhĩrĩga Ibrahim kana mũhĩrĩga wa Sara? Nĩ mũthuri aranjĩrire ũguo atĩ ngũrie na ũtwĩre ma. Nĩ kũigua aiguĩte kana nĩ ekorire gĩko-inĩ kĩu. Sara! Nehemia! Na mũtingĩta andũ marĩtwa ma Gĩkũyũ Kamau! Sara! Waifram! Sedekia! Zakaria! Ndinakena mũndũ ũcio nĩ aranguire wana. Rĩu rĩ twĩre tondũ we wanakorwo wĩ mũhiku ũtwĩre atĩrĩrĩ kana nĩguo mwĩkaga. Ndiaugire ngũkũria na ngũkũrĩria haha nĩgetha tondũ hingo ciothe andũ nginya mamuonaga atĩ mwĩ innocent nginya na gũkũ. Aca gũtirĩ handũ ũrathaha we warĩ mũhiku twĩre tiga gũtua atĩ nĩ gũthaha na nĩ maheni.
na gũkũ nginya nja ona tarĩu tũngĩthiĩ nawe handũ ndĩti we nĩwe gũcokothwo niĩ ndigwo tondũ andũ marona rĩu we ũhana matu-inĩ. Twĩkĩre disclaimer. Hatirĩ disclaimer, no nĩ mũrũgamo wa Ruthu. Rĩu rĩ ndona kĩci tarenda kũnduta wega-inĩ. Aca nĩ ũtwĩre mu. Tũcokie kĩũria. Tũtitwaraga tũtikoragwo twĩ spiritual. Atĩ wĩtage mũthuri. Ndakwĩrire atĩ itha wa Sara ũka mũgaturi maru Mwathani nĩ tuoka mbere yaku gĩko gĩkĩ tũrorete gwĩka kĩrathime rĩu ũkanjĩrĩria gũthioma kĩrathime tũhe hinya no ndiratheka rĩngĩ rĩu ndĩ serious. Tũhe hinya wa gwĩka gĩko gĩkĩ. Rĩu nĩ gĩko gĩkĩ kĩrahoerwo. Tũcokerie ciũria icio tondũ nĩ tuoka mbere yaku tũnyitĩrĩre irio iria twarĩa ũcitũme tũgĩe na hinya tondũ ũũ tũrorete gwĩka we nowe ũĩ. Kũreka njarie. Ano-inĩ wa mabuku nĩmamugĩte tũiyũrie rĩu nĩ tuoka twĩna matanya tuoka na matanya ma kũiyũria thĩ. Reke gĩko gĩkĩ kĩgacĩre. Nĩ hakoragwo na thaa cia mahoya. Rĩu no ũtwĩrie no ithuĩ mwena ũngĩ tũtirĩ mathaa ma mahoya. Rĩu rĩ tũtiũra ona tũtiririkanaga gĩko kĩu rĩ gĩko kĩu rĩ gĩathanĩtwo gĩkagwo nĩ mũthuri na mũtumia. Ko nĩ mwĩkaga o ta arĩa angĩ. Ũndũ ũcio nĩ mũtheru. Okay. Wa kerĩ tũtitwaraga kanitha hau. Twakinya hau ngoragwo ndĩ Ruth. Nake akoragwo ũrĩ arĩ ũrĩa arĩ. Na rĩu rĩ nĩ on behalf of everybody else arĩa tũmuonaga nĩ kũrĩ ka narrative gakoragwo ho akũrĩ airĩtu akũrĩ nĩ athiku na ta rĩu nĩguo nginya mwathakarire mamũgĩthera mũgĩkorwo mũrĩ andũ athaka. Thengio na tũkoragwo tũrĩ athingu ti gwĩtua. Nĩkĩ ũrakĩhinda kũringana harĩa ũnjũ. Rĩu nĩ reke niĩ ndĩheane mũhano na niĩ kũringana harĩa ũnjũ ithuĩ ndirĩ mũirĩtu mwega. Nĩkĩ kĩtuma anagwĩta noguo. Kenjokeria mũndũ ũcio ũrerorera no korwo egũbuata nĩ ũguo ma. Wa mbere rĩ rĩu nĩ igongona kando na ndũngĩtinda ũkĩrutithania magongona merĩ wĩra. Rĩu wathiĩ kũhoya Ngai rũtha rwake. Akũhe hinya no wĩna hinya wa mwĩrĩ rĩ nĩ ũrĩire ngima. Na nĩ ũkũrĩte irio healthy rĩ na nĩ ũrethukia ũguo ũkaigua ciĩga cia mwĩrĩ ciĩ sawa rĩ. Nĩkĩo kĩngĩ ũrahoera. In fact wakĩrĩ kũna Ngai. Ngai arigagwo ũũ nĩkĩ na rĩu kwanja ngĩrĩ angĩthiĩte biũ. Thiawe ukanyita. Nĩ tuoka. Rĩu nĩkĩ ũnyitĩte hĩndĩ ĩyo. Ndakũrehera mũthegi wa mbara ngonyore. Atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mũtũcambagia kũrinwo na kũhĩndĩ tũtarĩ. Nĩguo mũndũ ũcio aranjĩrire. Kiuga nĩ tũthiomaga kwagĩra mũno. Riacia Raini kata ni hapa. Rĩu rĩ tũrathiĩ ciatheka rĩngĩ kĩndũ.
njokie kiuria kiu utihoyagwo gikori koherethu augite undu ihinda riaku so twakinya haha ri ihinda riu niri undu ucio in fact ndino rahoya ri akorwo muthuri waku auma in that mood Nekura yuraga ya mood ni ucio na ni ekuboeka muno ni amutwara ku Ngai uria uraga ure naga wa riu kuona nginya kuona te gwika uguo akue manyita uguo kugeria kururumia ngari yo ringi warikia mau maho no irege kururuma no anyita alafu ni agukurora uguo newe wa wana muno riu ararigwa atiri mundu uyu na ni mutumia wakwa ri ihoya riri ambatire ihuo ni riake tigo kimwitiria hinya uriku ngira ni ndikimuheire irio inya uria batie kumuhoera gikondo ko muthuri wakwa ni mutungatiri batie kumwitiria hinya wa kuhunjia no ti ucio ndurabatara kuhoera urabatara arugirwo no muhe thayo na ndukamuhe stress ati akinya haria wambie kumuhe ndeto no rute mabiriri ndakuire ni kids ndakuirire ma airetu akurino wenda njokere erito kurina matiririka na mabiriri me hau no uguo muganga twetanaga Ibrahim anga nau na Sakayo ati twi hau aca ni undu ungi mugaru muraihu muno no horo ucio mwitanaga na mundu ucio ukorwo ndahikanitie umwire agerie akoni mwitikia ethe mwiritu mukorino uri igua kwirite oke haha mwikithia interview ena experience hidio hidio nduririkanaga ritwa riake mundu ucio nduririkanaga ritwa riake haha naho haguthio mari ona eko no roho wa Ngai no ucere hindi iyo ndungiuka ni ukuhitia ungicera gutithio mago au atithio mago tiga iriri no ria mutuonaga kanitha-ini tutitwaraga kiundu kiu hau ndio mundu akoragwe mundu ungi tari ure munjia munene muno tari ure akinya gwake ni muthuri wa mucio ucio uguo ekaga maundu ma muthuri wa mundu na ngithi kuruta wana wa kumutwarira uhoro wa ndungata ya Ngai haria ri ni agugutigana agethe mundu ungi tari no rimu ucio uga kuri no in short matwaranaga na ihinda akorwo ni hindi iyo tari kwina kaundu gekuo ndeiguire riu latest kaundu riu karia karekuo nia ni andu tiakurino no tiakurino niho ndenda tuthererie tondu we riu wi mukurino twire atiriri kana mwekaga uu tariu kana no kiria kifo ya mende Caesars hena kangaroo hena monkey riu ri tu no tu maundu kid hena riu iria yukite piu piu thaa ici kuringana riu no ria kuhana eretwo praying mantis yana atia owa njira style ka njorera nigetha ngwire ka ni ndiciu praying mantis no niki kiria ki insect kiria getagwo twagita ate ni gicaitani kiria giceke na guku iguru na guku riu no nginya uikare undu na guku wi munene ni mwekaga icio kana no imwe tu do you explore enda njokeria kuri no radio ni ndio ria mundu ekaga gwake asa no itaru ni muthia ringi ciama girls to girls tari ithuĩ nĩ tũrĩaga ona nĩ twaragia andũ nĩ ndũngĩkora makĩrĩa story icio magwe koguo rĩu nĩ wona nĩ mũreka atĩ maũndũ mau ekũmenyera kũ githĩ ti mũraigua nĩ mathiaga ena ecua ũguo arauga atĩ ũrĩa mũthiomaga anathiomero niĩ ndiũĩ rĩu rĩ ũhoro wa style ndiũĩ we githĩ ndwarĩ mũhiku we kaũrĩa kĩenda ngwĩre nĩ ũrĩa ndekaga aca nũĩ no gũkĩũria no gũkorwo rĩu ta rĩu rĩu rĩ hau kũringanaga na nũ wĩ nake na endete atĩ
Anyita. Nĩtari thuni tu explore na endete atia. Ona kuri ni ma exploraga. Kuringanaga na no we nake. over the wall. The bathroom. Hizo cia bathroom rĩu tuaci icio nĩ cia tene. Wenda gũteithĩrĩria tũtũ cio tũrĩ. To gũkĩũria rĩu nĩkĩo ndĩrakũria kana icio tondũ ũngĩrwo over the wall. Rĩu rĩ, hau kũringanaga na no we nake. Na endaga atia. Na akenagio nĩkĩ. Na akenaga atia. Wanyita? Bend yourself. No, nai. It depends with no we nake. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wao ngunĩka tu ngome. You know, so it all depends with we now. Ngunĩka ngome nĩ iria ya tene. Ya kitambo. Kũraringana na no we nake. So na although nĩnjiguaga tũkĩrwo nĩnjiguaga andũ makiuga atĩ anga maũndũ mamwe ti godly. Rĩu niĩ ndiũĩ mau nĩ tũkĩrwo twakinya igũrũ nĩ marĩkũ matarĩ godly na nĩ marĩkũ godly. Oh makĩrĩ Mlambezi. Ndikumeta atarani na ndikumeta atungatĩri kana nĩ amau he andũ ndĩciona no wonete cigĩthĩrũka social media. Anga mwĩkaga ti godly. Anga gwĩkagwo anga nĩ andũ arĩkũ. Rĩu ndiũĩ kũringanaga na nũ wĩkaga na nũ ũrekwo na arenda atĩa. Agĩgakauga nginya swimming mũtiagĩrĩirwo gwĩkĩra costumes. Imagine. Eko ndi gũtũhinyĩrĩria. Nona gĩkuo gĩkĩ. Imagine ũngore ngĩcwim na gĩkuo gĩkĩ. Ona no gũthererio nĩ gũkua. Twĩkĩraga wenda kuoneti kabica ndethambagĩra handũ. Twĩkĩraga swimming costumes ta andũ aya angĩ. Kaũndũ kega. Mũgĩthiaga swimming public. Ona kũrĩ nĩ makenaga. Kũrĩ nĩ mendaga gũkenera mũtũrĩre. Na gacuĩrĩ gagĩkunĩka na gakũbia. Wathiĩ wethambĩra na tũtaiti twaku waumĩra ũgekĩra ibiriri ũkainũka. Ndigũthiĩ na gũkũ ngĩandĩkaga atĩ kwĩ andũ ngwĩkĩrĩte ona. Na ũtuĩka atĩ nĩtwĩragwo atĩ nĩtũgathiĩ omererwo Sunday. Twakinya. Mwakinya. Gũtirĩ maũndũ mau. Rĩu ũngĩka ũguo nĩ ũkũmenyeka. Tene kĩrĩa mekaga rĩ. Ti tene. Okay. Ona thaa ici ona makanitha maingĩ ma kĩroho. Ta rĩu mũndũ angĩũka harĩa tũkore harĩa na cameraman tũkĩnyuanĩra gacai. Tukaria tugatheka tukageithania rĩ. Andũ aingĩ a kĩroho monaga tarĩ nĩ mehia. Nĩ mehia. Aragĩkorwo mũndũ ũcio okorwo ti mũnabii rĩ athiaga akahe mũnabii story. Nĩ aronete ng'ania na ng'ania magĩko. So mũnabii Sunday nĩ ũkuona agĩthio mamwereke. Koguo na asa icio itikĩrĩ thomithia cia biũ. Nona itherekere cameraman kana njerekere. Nona nĩ thiomi cia biũ tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩronirwo arauga. Ĩyo rĩ kau nĩ kaũndũ pete. Ũcio ti ũndũ Ngai rĩ. Nona okay mehia rĩ nĩ kũrĩ ũnabii wa ma. I know. No ndũngĩũka gũthiomera atĩ tondũ wanyona ngĩthambĩra. Na gũtirĩ ũndũ ndĩrekaga mũru. Okay gwĩthambĩra rĩ. Ona ndĩ mũhonoku nĩ batie gũkena na ndũngĩũka gũthiomera atĩ tondũ wakora gĩkena. Nĩ wakora tũkĩnyuanĩra cai tũkĩnyuanĩra you know gatebo-inĩ ta ndaheo coffee date. Na nĩ twaria tũgĩthekaga. Nĩ mũthia date. Roho nĩ kũringana nĩ date ĩrĩkũ. Nĩ kwĩ date ĩkoragwo kwĩ date na nĩ kũrĩ date. Ũrenda date ĩrĩkũ? Ũroria date ĩrĩkũ? Ta rĩu no rĩu niĩ ingĩheo date. Nĩ ngũthiĩ hagwo. Kiswo. Rĩmwe hutio no ukona rĩngĩ mũndungu no akĩhĩtũkio guoko athiĩte. No ndauma na story. No rĩu nĩ okoguo we athiĩ. Rĩno ko nĩ kĩande. Kĩande gĩkĩ gũtirĩ ũndũ kĩngĩkwo no ngĩhutio. Ithuĩ rĩ. No ahĩtũke ũguo Mountain Mall ũguo. Ũthiĩte ũguo. Mountain Mall. Nona Mountain Mall roundabout ũke Gĩthũrai ũguo. Tondũ njĩra no ĩmwe tu rĩu rĩrĩa ũrathiĩ Thĩka. Mĩrora rĩna tũtiraria ũhoro wa Thĩka Road. Rĩu rĩ. Ĩrĩ Thĩka. Coffee no ũnjĩtĩre. No he maũndũ tangĩthiĩ kũnjĩka. Wanyita. Ithuĩ rĩ
o uria twiragwo andu aingi matwiraga Akurino ni matwitigirite ta riu he mwiroreri waku agitotomera support anjirire atiriri ni ndire ndaria na Mukurino yuma ria mbere na ni wega muno ni undu wa wira ucio uraruta at least ni ndaria na Mukurino ria mbere ngimuria atiri niki giatuma uge ndure waria ati ni matwitigirite muno na agigitarangiria ruto maundu tu bado nitugiragia tweterwo kofi ni andu magetigira arafu makona tariri you are holier than you have this holier than thou, you are holier than the holiness itself. Yes Acha tutikoragwo uguo okay ni mumisaga gukorwo taru andu okay no taru mutwitaga ati te kuma andu 10 na Mukurino umwe rimwe ni mumisaga uri andu mekaga andu riu angikorwo ndu ucio ni uragocithia Ngai mundu ni amisaga taru nona ingigukora wina mundu mwindugu ni agigutreat wega you know ni aragutreat wega ni arakwenda ni aragukenia ni aragukia na ni ndi haha ni misaga oh my god I wish no nyone you know kimundu takiria ki you know ore mwe mwiri ukabata ukayo ndinagia na meririria mamwe ni ngoro ni yeririria ya miss na no nyende gucitwo gukita ara na hindi ndarakuhudu ukihutahutio niguo mundu aimaginaga asa na to kuhutahutio tareke ngwire nuona wi mundu nomo mundu nomo and I'll tell you this from experience ni kuri nginya mundu ungirorera tu wirorere mundu ucio umwirorere tu we no kumwirorera umwirorere we umwirorere maguru wone kiraga iratu namba cigana ugesi urore moko twihũthĩre yo urore moko ni na wone no we urore tarugo urore mundu ucio kani hakaga maguta moko we mutumia moko ukirore ugicoke riu wakiriki gukirora wone nikikira mutikinyaga hau wakwanira isi andu a Ngai ni mundu ndikire mundu okay ndi mundu na mutigaye gutwitigira muno angikorwo ndu uri uranjira nduthiite mugaru niki is it the right thing are you telling okay tari mundu angikwira heria hangikorwo ni mugaru ri no riria hiwi mutumia wene kwi level itangikinya but nduri mutumia wene wi muiritu niguo na ni ndoka ndakwira nie ni ndaigua nie ta rike ru nigetha nene mudugu riu ri kiria giatuma ukinye tiuru kuria kiu na ni kiuria no mona kiuragio ni mundu nomo in fact ungiuka utekwaria maundu mau ni nguona to tari fiu wanyita nduri nomo ni ri ni ngugu control wanyita tondu ene mawigwi makurehe harimi na mawigwi maya ni mega tondu ni ungai wanyita waga gwako utai na mawigwi thi wone ndagitari kana uhoerwo deliverance no riu ri mawigwi ni mawigwi ma nurenda kuigua gukanya mawigwi Ngai ni kikit umothe tukire kwaria sararuku umothe na mutikato jaji umothe turenda kwaria ndeto fiu kai riu mani ri mawigwi mothe ne jetirwo nikit asa mutigikora te muri Akurino ithui tuthiaga tari tungithi nawe date handu tuikare thi we niwe gucogothwo tondu riu ore no kawe riu nduri mwihia nie ni mwihia mundu andoro uguo kona ndi mwihia gutire ni gutuicira kiria mwikite mutifati gutitigira muno kiria Akurino aingi mekite ndi wa umwe wao ri nuona uria mundu ahotaga guthii direct eritwo kiundu nie gucokia ndingihota nuona niki
tondu ukuru-ini witu ni twabundithitio nginya kumenyagirira ciugo cia kanua. He rwimbo twainaga tukauga atiriri, witikio na uthingu na ugi muingi wa ngoro naguo mwiri umenyererwo meririria moru mathi. Umeririria moru mathi ni ma feelings mau. Tari no wire mundu ni uramwenda. No tari ithu andu. Nigukuonia no riu tondu ndi mu Africa ndi mutumia ni ndingikwira. Ithu andu ona ingiigua tari nie ni ndirenda na ringi ona tikiria gukiuga. Rojeire mu. Ndioi kana ote. Okay, ndioi. Ni ndirikora hau ri. Riu no ikarire thi riu wanjie kuhihia na hinya. Tondu we arakinyona. No riu no na kuri ungi na ni mundu na ni ari nginya guoya. Riu tari wa guku approach. Ona we muthaka piu. Piu. Na ni arakwenda. No tondu uri riu wina. Njire. Ni anjire. Acoke riri. Na riu okay reke riu njokie kiuria giki na njira njega nigetha matige gutwitigira. Ungienda muiritu witu. Mwe point. Ungienda muiritu witu. Kana ungienda Ruthu wa Kariuki. Ndugamirire iritu a githomo. Njira. Ndukambe gutaruka hindi iyo ni ekura. Tandika mawigwi. Ndukambe kumwira uri ura feel hau. No umwire ni urakimwenda. Kana umwitire coffee. Ndio ndukumwira ati ndakwenda tuthi githomo. No guo ukumwita maita meri matatu. Onake ti mwana ni aramenya na njamba ino. Ni arakenio ni nie. So with time hindiria mugathie muiguane ri akorwo ni guikarania muraikarania hindiria mutigo githiru kuma hau haria mugathie mumenyeranire ri guoya wa mukurino na mundu wa thira ri ukuma hau ri athikirai mawigwi manyu. Muraigwa muguthi kuhora muikaranie muraigwa muguthi kuhoya kirathimo muikaranie muraigwa haya o uria mukenda guikarania no wambe wikaranie nake guoya uthi tondu ni kuri riri ni kuri andu ukoraga riu andu na kurino ni mahikania. How about that? Mundu na mukurino ni mahikania. Ni mundu waheririe guoya wa mukurino. Akiona kairitu kega. Akiona kairitu ndirenda kairitu karangenia akioya ikinya ria kumwira akiagukomereria mawigwi. Akioya ikinya ria kunjira na ninge ngikai ni makenaga acio ngitwo ngitikira guthie akinjira uria arenda na ninge muthikiriria tukiagree tukiambia rugendo ni ruruka rugatika mugona ni mwagia na muci tondu riu wendo ri wendo ndungiingiria gikurino wendo na ndingirehe githomo wendo ni ugutura uguo no menya mundu ri ngai ri no tari ungihikio ni mundu tari ungihikio ni mundu ri tari tungiaria ma tari ingihurira mundu ta Martin wa Janet murie Martin we mwega riu no ukore riu Martin ndio ya acrobat oi ke bring mantis na mukurino ni abundithagio ni murutwo mwe soma soti tawo ikara hau ati riu ningi no gitambaya riu ati ki tukirikia cwe no jetherwo gutungatira aguthaura no gororeri wito ni ogwitikanira ni gutiri ndu murutwo auga ka gutiri murutwo rauga no ni tukwendaga kumenya atiriri kana kurino ri giko kiuma gikari they people ni maiguaga uria tuigua tariu ni no ngire ukahinga maitho ni uria uraigua uguo ukiugaga ugithikiriria ukauga ciugo imwe riu inyuĩ riu ni tukwendaga kumenya kana ni ukahinga maitho Sara Nuhu Isaya we Sanare urigua atia kiura thikiriria ugukifila atia wambia gwitana koguo no tana takiri mukurino ureka giko kuna ni mundu iyo akurire guoya mutigacoke gutunderia guoya ni twamenya muri oru mutiriega ni mundu na nikio wonaga Ruthu wa Kariuki na kana tayo na ciarite uguo na njira ya mundu tondu uria wekire ri ukinona tari korwo ni kiundu extraordinary ngai agikirire mugire wa ciana wa kurino witofauti na wanyu no kuririri tariu he mutumia njiriga gukorwo nake ruo rwa mwana no ruo njui ringi mundu ni ekoraga agitana asa
agithio ndirikana ngĩakara nakuo no ũrimũ nyĩmbo no ũrimũ roho mũtheru aca nĩ rĩu rĩ kwĩ andũ kwĩ mũndũ ũiguaga nĩ ararumana akaruta kiugo akaruta kĩnga ũrĩa ruo rũraneneha kwĩ ũngĩ nake ti wa kũrumana kwĩ ũngĩ nĩ wa gwĩta no ete mũndũ ũmwe kwĩ ũngĩ nĩ wa gũkururia itanda kwĩ ũngĩ nĩ wa kuoya itanda kwĩ ũngĩ nĩ wa he kũmunya ũngĩ twathiĩte kũgĩa nake mwana rĩrĩa ndagĩa mwana rĩu agakira nĩ mũtumia we na nĩ agĩte ciana ingĩ mbere kirai rekei tũhoe rĩu aroya nguo ũguo reke nĩ twagũcokeria ngatho ngui ici agakururia ngui ĩyo endeti hau nĩho ruo rũmũkinyĩtie harĩa agakururia kei tũhoe ũhonokio wa ruo rwake no mahoya rĩu nĩ ũhonokio wa ruo rwakwa rwarĩ o kũina nyĩmbo cia roho niĩ ndacinĩte nyĩmbo cia roho mũtheru na ndũngĩina rũrĩke nĩ ũkaina karugo kanini ũgatiga ũkaina gaka ũgatiga you know ũguo rĩ ona haha ũkwenda kwĩra mũndũ atĩa mũndũ nginya tondũ nĩ kũrĩ airĩtu mahonokaga me kanitha ona matarĩ akũrinũ mahonokete atĩ ona ũngĩtĩrwo ndĩti ũtwarwo handũ ũkanyue gacai ndũkwenda gũthiĩ tondũ ũrĩa ũhonokete ona aya angĩ by the way na tũtirauga kũhonoka nĩ kũru na nĩ kwega no nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ mundu agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa nĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩu ona matukũ makwa nĩ mathiathire nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩ engage na kĩrĩa na still nĩ kũnjagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ githĩ tiguo mũndũ ũguo twende methia-inĩ rĩa kiuga atĩrĩrĩ ũngĩenda thahabu thiĩ kũrĩa cienjagwo ndiũ kana ugire irĩma-inĩ ũngĩenda kĩ thiĩ kũna koguo kũrĩa abatara nĩ wendo wĩke atĩa kũrĩa airĩtu makũragĩra kanitha-inĩ ta rĩu nĩ ndĩ mũirĩtu ndokire hĩndĩ ĩmwe tũgĩikara thĩ nake so disturbed tondũ ena mĩaka 58 years and she's still a virgin 58 orĩire ha nĩ ha orĩire akĩremwo nĩ kũ differentiate between ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu torĩa koherethu arauga where do we go wrong kana ona airĩtu agĩkũrinũ nĩ ha moragĩra kana ona aya angĩ ahonoku nĩ ha moragĩra makoranwo na mahinda ma gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kawaida tũragĩra rĩrĩ rekĩte kothi ya warimũ tũgĩthoma kothi ya warimũ twĩragwo atĩrĩrĩ wenda ciana cinyite nĩkĩ ũraciĩra rĩ wĩtue mwana nataka tutoe sweta juu imewaka nataka tukule lunch ũguo ũtue wĩpati ũndũ ũcio tũragĩra rĩrĩ airĩtu ahonoku na airĩtu mũirĩtu wothe wĩtĩkĩtie maathani na mũirĩtu wothe mũhonoku wa mbere ũguo ũkĩte uga kũhonoka nĩ wega mũno na gũtũria ũthingu na nĩ wega makĩria na gwĩtigĩra Ngai rĩu ona kĩu rĩu nĩkĩo mũno no ndũga spiritualize maũndũ mothe nĩ ndĩwĩtaga ũrimũ wa kĩhonoko na he hĩndĩ ndatũrĩte naguo na ndarumirwo reke ngwĩre nĩ ndarumirwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo ndonaga ta njĩkĩte ũru nĩ kũnuma no nĩ anjĩkire wega no ekire wega nĩ kũnuma tondũ nĩ ma nĩ ndarĩ na kaũrimũ tondũ rĩu rĩ ndahonoka niĩ njetereire Ngai oke anjĩre nũ kũ break rĩu ndĩrarũgamĩrĩra airĩtu aya thingu nĩkĩo ndauga ndĩniĩkĩte aya kĩreke tũma address nĩgetha wenye nitapasua udongo ũyũ rĩ aikara gĩthomo-inĩ na nĩ ararĩrio Ngai nĩ aramũhe favor ya kwarĩrio nĩ anake no we ndaretĩkĩra kwarĩrio tondũ nĩ mũhonoku mũno etereire Ngai oke amwĩre nĩ wanyita na Ngai aikaraga thĩinĩ wa defeat we nonya ũguo rĩ Ngai ndangiuma igũrũ okeke gĩko o gĩothe ahũthagĩra andũ na nĩ mũndũrũme wanyita ũguo rĩ hĩndĩ ĩno waikara mĩaka ĩno yothe wĩ virgin rĩ nĩ wega no korwo tũrĩte ũgakinya 10 20 30 40 50 60 ona kwĩ angĩ ũrona nginya mena 70 na me virgin na nĩ maretha tondũ wĩikarire weterera Ngai oke eke atĩa na Ngai e thĩinĩ wa mũndũ na rĩngĩ warĩirio nĩ andũ rĩu nĩ ũkũrire biũ o wetereire Ngai ona gũtakĩrĩ mũndũrũme gũtirĩ mũndũrũme ũngĩenda virgin wa mĩaka 58 nĩ wonai na ũgakora rĩrĩ nĩ tũrahana ta tũra misuse rĩu rĩ ndeto ĩno nĩ nene no ona tũkĩrĩ ũguo no wega gwĩtuĩka andũ
Mwiritu muthingu tukoragiria mwiritu muthingu na muhonoku. Ngwire atiriri. Hindi ria Ngai aragiria muhunjia koherethu ati undu ihinda riaguo ri mahinda na mathaa makoragwo me ma Ngai. Na grace yo ndukitie akweherera. Gucoka ni ukoragwo urutirwo ni ugubatara kurutirwo wira munene muno. Uguo ri tiga gutuika so spiritual ukeriganirwo. To twi thino. Na mwiri uyu uraiga uu ri wathi guruka he ungi. So ihinda riaku ria kugia na mukwendi ria kinya itukira kugia. No anyita na tiga gutinda ukiuga wetereire Ngai akuonithie kana niwe kana akurehere mundu. Nona o hindi ria Adam aheirwo mutumia ni Ngai gukigia mehia Adam akiambia ku blame Ngai ni mutumia urandeheire. Hindi ono guo Ngai akuheire hinya no hoti wa kwiyethera kiria wekira gukenia nigetha ndukamu blame ona mwahura na mitwe ndugatindagie okay ni wega gukihoya nigetha umenye kana niwe no tiga gukihana tari murigo wothe tari you know like utuike ngombo ya kihonoko kana kirimo kia kihonoko. Wona i ni ndirikanaga tugikura ri toragwa waikara we menyereire ri ona mundu ria winake ni agakuhe kitio. Ti andu othe mako mahana uguo kwi mundu ungi ukuroraga uguo na miaka yaku akarigwo miaka eno yothe ikikara ikarite virgin nini akona wi wa wana. Na ringi no woritio ukarega ringi no wonete mundu mwega biu mukwendi ukamba gweterera ni Ngai ni uria Ngai ukuingiheire. Twarana na mahinda ni mawi mwitikia na wi wa Ngai no wi mundu ihinda riaku ria kinya weto kobi thikiriria mundu ucio maroho maharukana ri ambie irugendo rwa wendo mugie na muci maundu mau moke magirite. Nuona haya na inyu mwitigirite akorino tiga gwitigira mukurino wamuna na waigwa ngoro ni yake na niwe as long as nawe wi mwitikia na wi mwitigiri Ngai tondu riu ri ndingikiuma haha ngahikire mundu tari ungai. Nuona angiko wi mwitikia na wi witigirite Ngai thieta mukurino ucio tiga kumwitigira na to story tu twathanga ni tuthiomaga hau anga ni tasa icio ni ngano turungano tu titwaho ni ngano twikagwo ndu uria ubatie gwikwo ihinda riu tondu ndu ucio utuagwo muthiru. Amen. Ni muthuri wi gwikwo ni muthuri na mutumia wake. Yes. Wow. So wathinga uririkane wi mundu twarana na mahinda. Yes. Na wenda muthuri mwega onekaga guku thi muthuri mwega ndonekaga matuini. Onekaga iguru. Koguo wenda muthuri mwega wenda kigongi onekaga guku thi. Riu ri na hindi ngikanjerethera horo astairi ici ndaigua ni ngukwira hena ria latest no thio ugugu hena latest eta plain mantis ni o latest riu konyuma na mundu riu ri tuhe parting shot Ruth nigetha tukihote gukirikia video. No, it's one of the most interesting videos that we've ever had. Na no wega gukimenya na tukimenye maundu magikaraga atia. Riu mwiroreri na muthikiriria mwiroreri wa channel ino tukwaragia na twaragia turi ahonoku na andu etigiri mwathani no ni twendaga kuhingura andu maitho nigetha ndugacererwo ndugatukirirwo undu-ini ukionaga tari o kihonoko uraruirira. Ungiaga kwimenyerera roho wa Ngai ndakoragwo hamwe na irimu. Wanyita naruta wira na andu akiu narutaga wira na mundu mukigu ugwetikira kuhiga nitikira gutwarana na ihinda uria rihana na maundu maya mothe wikage wi mwitigiri Ngai na ni ugwiturira na thayu ni ugwiturira na gikeno. Maundu maya tukwiragwo haha ma styles maundu mau ni magukenia mwiri uyu twaheirwo ni Ngai no ngiaga gukenia mwiri uyu thaici wakoma kaburi hatiri handu gakena. So kena as long as you doing it with the right person at the right time. Yes. Na mwathani witu agaturagocagwo. In fact Ngai niendaga mundu urakena you know tondu akuheire mwiri uyu. Kiugo giake kirauga ni akenaga riria turagacira. Ni akenaga riria turagacira. Wow. Haya concerning Eliezer Foundation thiaga every third Sunday of the month. Ni ngoretwo ngiuria kiuria kiu. Uguo o Sunday ya gatatu ni tuthiaga kuona twana. Tugocithie Ngai na njira iyo. Mahe namba yaku ya thimu tondu ndona producer witu agitwira ta mathaa maitu mathira. Twakena muno.
mathaa maingĩ kwanja twamarĩa na gũthekania tani mũthĩ no ndeto icio nĩ mũthĩ cia ndongerera mĩaka nĩ njega na no tũciaragie namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnjarĩria ndũkanjĩtigĩre ndirĩ kũrinwo arĩa gwĩtigĩrwo I'm so friendly namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 613 804 0723 613 804 njĩtagwo Ruth wa Kariuki. Wow, thank you so much Ruth nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra twarie andũ no mone hihi tarĩ ndeto cina waganu kana ũrathoni tũraria no mau nĩmo maũndũ marĩa andũ mateng'eranagia namo o mũthenya na korwo twetĩkĩra kũmaria in fact andũ mangĩtĩkĩra kũhingũka moria kũrino ciũria mendaga kũria nĩ very deep korwo no mũhote gwĩtĩkĩra na nĩ tũkũrehe Ruth Kariuki rĩngĩ nĩgetha mũmũrie ciũria iria mũngĩenda kũmũria ciĩgiĩ mũirĩtu mũkũrino kana maũndũ ma ũkũrino na nĩ tũtĩte ndini ya gĩkũrino na nĩ tũmendete niĩ tani nĩ nĩ ndĩara taingĩ mũno akũrino na nĩ ndĩmũtĩte na nĩ ndĩmwendete na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩra maũndũ matiganĩte wa represent mũirĩtu kana mũtumia mũkũrino rĩu thengiũ mũno mwĩroreri wa Kenjinja Official Ruth nĩ ahena namba ciake ũngĩenda kũmwarĩria no ũmwarĩrie no ndũgakĩmwĩre maũndũ matakĩrĩ mega no ũngĩkorwo rĩu hihi wĩ hau na no wende nĩ ndaigua ndoĩ he kaũndũ kau karokire nĩ kageni ka playing mantis kau ndoĩ na rĩu ũngĩkĩenda rĩu gũkĩmũtarĩria no ti mũgĩke no hihi gũkĩmũtarĩria ũgungu ũkĩke research no yacokia ndarĩrie ya gũtarĩrie ona no mwĩte ona handũ mũnyue kahũa ti mũru rĩu ndeto ta icio na ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũtarĩria atĩ mwĩta rĩu atĩ ũmũhũrĩre thimũ arũ nĩ ndaiguire ndũĩ praying mantis rĩu mwĩte handũ mũnyue kahũa mwĩte mũnyue handũ kahũa rĩu ũgĩtware ndeto ũguo rĩu ũgĩcoke mwĩre nĩ ndaiguire heke ũndũ ũtakĩũĩ na hihi nĩ akĩũ scissors na gakorwo agĩkĩmenya rĩu maũndũ mau mangĩ mwĩroreri ũraya na Ruth wachĩrwo atĩa ĩrwo tondũ ndwauga ndũrĩ mũru na ndũkĩrĩ na kĩrĩa rĩu Ngai witũ akũrathime mwĩroreri wa Kenjinja Official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ harĩ kaũndũ ndamwĩrire ka mwana kana ka mũthuri mũrata wakwa ũranjĩrire it is not too late to make it right kũngĩkorwo wĩ hau na nĩ arenda gũcaria kana gake ndakonete for over 21 years arĩ Makanga kũrĩa ngari-inĩ cia Mathare North na he mũtumia magĩkorirwo menake na agĩkĩmũtwara rĩmwe hĩndĩ ĩmwe nĩ amũtwarire kwa binda na nĩgetha akĩrere mwana we ngorwo wĩ mũtumia ũcio he hĩndĩ ĩmwe watigĩire mũthuri waku mwana ngari-inĩ na ũgĩgĩthiĩ na agĩcoka thutha wa thikũ cigana ũna ũgĩkĩmũgĩra na rĩa mũico agũtigire harĩa Thĩka wendagia macuka na indo cia gũgĩkomera harĩa mwena wa Thĩka kũngĩkorwo nĩwe mũtumia ũcio ndagũthaitha tĩkĩra kwaranĩria nani kana kau getagwo Wanjirũ na kairĩtu nĩ aranjĩrire nĩko ka first born gake na we wetagwo Wangui ĩtĩkĩra kwaranĩria nani nĩgetha tũkĩmenye tondũ no wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egũkĩenda gũkĩrera kana gake Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra na njĩra ya mwanya ũngĩenda kwaranĩria nani namba ciaku itirĩ iracenjia no iria tu ũngĩenda kwaranĩria nani 0722278742 0722278742 Ngai witũ akũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩonana video-inĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩtũrekere arĩa mangĩigua nĩ mahĩngĩka nĩ tondũ wa video twaria nĩgetha tũmenye mahinda na mathaa ma mũirĩtu mũhonoku nĩ hateagĩra raini nĩ akinyaga gũgatuĩka nĩ akanyarara nginya kĩhonoko gĩkĩ arĩ nakĩo nĩ tondũ wa kuona nginya hihi andũ arĩa angĩ arĩ nao nĩ mathire na makĩgacĩra ĩtĩkĩrai gũkorwo mũrĩ ogĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega o nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ shalom shalom